Kare. No tika baby T gaka riu. Kare. At least reke homuke. Gaka tika baby T tika mother hen na tika muthoni wa kirumba. Hena undu ngwenda gukuria. Joria. Kuria turari Nduberi ri. Baba yao no orare ru MC wa kiria wa heshimiwa. Arahe Amani Kanya. Aracoka atinda akimukunya niki. No njokerie mitambo-ini. No njage gukorwo ndinona to nĩ ndĩroimire nĩ ndĩrainũkire na no njage kwenda kwaga kũmenya mũno no thaa ici nĩ ũrĩa ingiuga hakwa rĩ ndĩcire baba ya arendaga mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho gatagatĩ hihi wa chairman na ũrĩa angĩkorwo ena mbara nake ti anja nĩ ya thĩinĩ amĩcokie na thĩinĩ tũmĩrũĩre na thĩinĩ tũranganĩre thĩinĩ tũtige kũrũĩra mbara na nja niĩ ndona tũ video tũrorũra ndakwĩra nĩkĩ nĩ aracokagio na thĩinĩ tũrũe na mũthuri ũyũ gwĩtwo atĩa Uhuru Mũigai Kenyatta tũkĩrũĩra nja ta irimũ rĩu tũcoke tuonio ũngĩ tũrũĩre nja tũcoke tuonio chairman tũrũĩre nja tũreherwo kabogo tũrũĩre nja he mbara cia nyũmba iria mundu ahuragwo agicokagio na thĩinĩ cia thĩinĩ ndecire kũmũkunya akamũririkani na andũ othe mararĩ charge andũ mekĩrĩte ruga akĩrĩ twarekire atĩa andirire akĩmũkunya andũ mekĩrĩte rwĩmbo ndũraigua we ũrona aza ĩyo nĩ rũĩrwo thĩinĩ ĩyo akorwo nĩ ya nyũmba nĩ rũĩrwo thĩinĩ nĩ rũo nĩ athuri ĩcokio na thĩinĩ ĩtige kũrũo na nja nĩ twarũire 2022 tũkĩrũĩra nja twĩ harĩu. Where are we? Look, where we are right now. Where are we? Marauga riu gacai kanini ti koru uni thutha wa event ĩrĩa kĩ mwena wa Nduberi gũgĩcika harĩa Gathemba agĩkorwo akĩũria muthoni wa Kirumba hihi rĩrĩa aragĩkunyakunyirwo rĩ arakĩragwo atĩa hihi no muthoni ndanahota kwerethera amu nĩ gũgĩtheka agĩtheka mũno. Thengiũ mũno nĩ kwĩrorera video ĩno na ũtuĩke wa gũshare hamwe na gũsubscribe Mĩaki na Membe TV.